hata unaweza kapo mbele. Ukikara mbere ya thimo tarau. Haya, tikire. Oh. Okanao. Yes. Sorry. Nduda ukuria. Kana wangana ni kunywa mai. Atiriri. Ini giki ni kia mai. Yu ngana no nywe. Atikani kia no nywe. Giki ni ha ni ndu akunywa mai. We. Wana mutungi wa oxygen kana gurnet ina ginya safety pin. Wana riu giki. Giki ri ona ungikiiga riũa-inĩ ri maĩ marĩa meho matingĩhiũha matingĩha. Koguo ngĩkĩra gĩkĩ hau. No gucia kabuni ĩkĩte manufacture ya gĩkĩ ri. No ĩthondeka mĩtũngi ĩno ya gas. Kana thamosi. Sauti thamosi gaba wau. Ĩgataka kĩ gas. Ĩno ri ĩno ngĩkĩra maĩ me mahehu maikara me mahehu. Na ĩna ginya safety pin. Ũngĩkĩra maĩ me mahehu maikara me mahehu. Wekĩra me mahiũ maikara me mahiũ. Ũguo ũramĩona. Rĩu woni ũkue mahiũ ka mahehu. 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 Rĩu gĩkĩ nĩ 3 liters. 3 liters. Yes. Okay. Koguo. We nuthu rĩu. Ndĩraigua. Na nyambie kĩroko. Ni ndigo na ni ndima neno na nyinyi tete ithatũ. Rĩu nĩ wanyona nĩ ĩno. Erewe. Ĩkuagwo maĩ peke yake. Ndĩkĩragwo nginya cai. It's for water only. Kũrĩa andũ magĩkĩrigwo atĩrĩrĩ. Kana ĩkue kĩndũ kĩngĩ. Ayo nĩ njega tondũ no mĩona ũngĩkĩra kĩndũ gĩgũthiĩ mũndũ ũngĩmenya. Ngona mũndũ eciria ũguo. No nĩ tondũ tarau no guo wakunda. Ni wajire nĩ maĩ no ndirĩ na ũma kana maĩ kana kahũa. Kana cai. We no mũru. Ona ndũkona gũtua kana nĩ kahũa kana nĩ cai. Ũguo tiguo ũrenda kuga. Na kone gacuka kangĩ ndakũheaga kaga. Haya baithi kangĩkĩrwo haha rĩ. Kangĩkorwo gekega reke. Ndengĩkinya. And no you have that problem. Ya ũgeria control harĩa ũrĩ rĩu. Ngai nĩ ngũndeithia mũno. Yes, how are you doing? Mũrĩega na Jehova nĩ amũmenyereire. Twĩharĩ twacera rĩngĩ na ndĩtuĩka twĩna Ngai. Na Ngai nĩ atũgitĩrĩte na agatũmenyerera. Inyuĩ mũhana atĩa? Ĩrĩ twĩkinye gũkũ mwena wa Konza. Yes, tuko area. Na twarũgama tondũ nĩtũramenya itu no rĩcenjie any time. Koguo nĩ gũikara na network still nĩndĩramenya no ĩraikara gĩtũtangaga. Tũrĩ kwa producer. Nyũnganda na gaithiũrũka kamenya no gathiĩ any time. Wĩna bundles cia kũigana? Cio tũtirĩ twatangana nacio. Tukakĩambia kuga atĩ ta ngũrĩra bundles. No hinya. Warĩrĩa. Rĩu rĩ tukĩrĩ hau nĩ njũĩ no tũrĩgĩtũnganaga kũrĩa mitandao-inĩ. Rĩu maũndũ no maingĩ marĩa maragĩtũkinyĩra. Andũ marauga atĩ no Barũthi TV. Rĩu nĩ handũ hangĩ gũgũtwara. Tiga Barũthi TV. He handũ hangĩ gũgũtwara na ti gũgũtwara gũgũceria. Hatirĩ thĩna tondũ rĩrĩ. Ũĩ maũndũ maingĩ. Rĩu manake marĩa tũkona mũhaha. Tuthiĩ tũrĩ gunyore kana no ngũricruit tuĩke comedian. Hau nĩ wora. Hau njĩra ngwethere njũgũci. Hau nĩ wora. Reke ngwĩre nĩ andũ arĩa matigũkorwo comedian. Side hustle. Hapana. Side hustle rĩ.
Ucio ni wa anake athuri mendaga gukorwo atiriri kai papa cira ndura yaku ya miaka igana nyarare hagiro wiro ucio by the way riu bata ti urihwo ni ukinya bei mwekere wena bata ni bei hari ukinyete icio ni ugukinya bei mwekere ukinye mwekere wena hari ukinyete riu no pesa tigana miaka tondu nawe uri na yaku no mundu na yake tu ni raici ingikuhonia mbeca niguo maundu maku mokayaga hatirĩ mbara ndĩ na uroka koguo riu ica ikuhi ni ukorwo ngutwara handu turithia tugaikara thi tukaria tukamahe uhoro to haha roho mutheru nyaracera ndambe kuigua to haha ai tugaikara thi tukaria tukahe andu uhoro riu na kuri andu kwambia kuona moka haha mataratu maratuthikiriria na by the way riu inyuĩ nĩ mũrĩthikagĩrĩria nao moke haha makerorera official ni parables no haithuru no tũgũcimenya ciothe that is it no wega kũmahe alert no wega gũkũ alert ũguo nĩgetha magagĩtũbuata kũndũ guothe good yes tũthikĩre na ũrĩndie na ũru hakwa Ngai nĩamenyereire na akangitĩra na ndĩna gĩkeno tondũ mũciĩ no ndĩrakĩwona haha wiki yakwa ikoretwo hana atia wiki yakwa ndikoretwo na kauru na kanini ni ndĩ mugandi na thayo kaiwa noko karanjina haha ũguo na ingĩcinwo mũno ritho rĩrĩa kwa rĩmwe rĩtionaga wega sorry ndũkambia kwaria maũndũ marĩa ũrenda kwaria sorry nĩ kariũa karanjina haha tondũ rĩu ũkwambia kwaria maũndũ mangĩ wega nĩ atĩ nĩkĩonire na ngobia ya marirathi wega nĩ atĩ andũ aya nĩ maiguaga ti niĩ ndungaga maũndũ makwa we mwenyewe nĩ weyugĩra makĩiguaga nĩkĩonire na ngobia ya marirathi nĩgetha kangĩara rĩ ngekĩra wĩcie gĩathuri ingĩ kũrũ mekĩra ngobia nĩkĩ we ororo ũguo kathe maitho hatirĩ thĩna aca maitho rĩ gateithĩke ũreherwo ngobia ĩyo ngobia nĩ ndikwenda rĩrĩ ũremwo nĩ kuona nĩ bas na nĩ ndĩreciĩtie gũgũthimithia rĩrĩ nĩ ndĩreciĩtie gũgũthimithia macicio meho makona lensi ndungu macicio meho makona lensi ndungu ĩni ũnona hana ũguo rĩu ndĩrona nginya rũciũ rĩu ndĩrona nginya rũciũ hwaĩ-inĩ rĩu thengio terĩ nyakanyaka Regina David karibuni sana harĩa hothe mũragĩtwĩrorera koguo kiumia gĩaku wanjĩra gĩtirarĩ kĩũru kiumia gĩtirarĩ kĩũru yes kĩrarĩ kĩega mũno na irathimo cia Ngai na maũndũ maingĩ mega na tugacokeria Ngai ngatho that's good nĩnandia na ũru na kiumia ngũciria kĩrakĩrĩkĩrĩra wega twĩrĩgaine mũthenya wa Wednesday twĩrĩte mũthenya wa Wednesday kũrĩa studio yes ira tũtinoka ira ngũcia mwana gĩthomo mwena ũngĩ rĩu nake mwĩroreri rĩ nĩnjũĩ nĩakoretwo agĩtũrũmĩrĩra wega na nĩnjũĩ nĩamenya ũrĩndĩ harĩa tũrĩ na no wega tũmwĩre atĩrĩrĩ atĩ twĩ handũ hetagwo Konza City tondũ rĩu wĩ haha rĩ ĩno ithe ti city ĩno nĩ city na ũranjĩrire gũtirĩ city ĩkoragwo na rũgiri gũtirĩ city rũgiri koguo yeherio rũgiri twĩ thĩinĩ nona nginya ũngĩthiĩ nona kũrĩa gĩcagi kwanyu gataũni ka hanyu hakuhĩ rĩ no karĩ rũgiri aca na ũgakiuga atĩ city no ĩkorwo na rũgiri city ndĩkorwo na rũgiri koguo na njĩra nguhĩ twĩ Konza City twĩ Konza City thĩinĩ wow na no menya tofauti itũ na andũ arĩa marauga me Konza City rĩ nĩ very clear atĩ ithuĩ tũnyitana na Konza City no he mũndũ ũrakwĩra rĩkĩ mũteithia tukuma Konza City no ithuĩ twĩ Konza City no o handũ o hothe Konza City nĩ ĩragwetwo no nĩ kũrĩ ũrĩa ũnyitanĩte nayo ndũĩ na Mũrang'a nĩ kaũntĩ na tũrĩ ithuĩ tũrĩa mathira tuga tũrĩ o Mũrang'a gwitũ Kangarĩ tũrĩ o Mũrang'a no harĩ arĩa makoragwo Mũrang'a taũni harĩa arĩa headquarter koguo ũcio nĩwe wĩ Mũrang'a biũ ũcio nĩwe Mũrang'a biũ rĩu twara twĩ headquarter no kweri ũkũrehe rĩrĩ mbica harĩa tũrĩ na harĩa mũndũ ũngĩ angiuga rĩ ĩyo nĩyo tofauti itũ nake yeni that's good rĩu ũma nĩ atĩ mũroreri tũrigainie kana tũhakanĩte kana twĩ next kana twĩ hamwe kana twĩ neighbor na Konza City na kuma haha ingĩhiga ndĩrĩ nyugutĩrĩ kũgwa Konza City thĩinĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ Konza International Techno City koguo model ĩrĩa ĩraka kũndũ gũkũ nĩ model yake ya kĩmabũrũri na rĩu koguo we nawe tũrarehe haha nja wa Konza City
turakurehe tondu ni tuwi ati wi umwe wa andu aria mendete kindu handu harakura na ihenya koguo kindu kiothe kina value ya na ihenya kana kirongerera value na ihenya ni njui ni ukiendete nikio twi handu haha nigetha onayo gena mweka wa kwigira kindu ki next to Konza City na twacoka tukatiga uguo tuka make sure taito ciothe ci tayari koguo wona waigithia haha uranengerwo taito tondu wona wariha cash no transfer record immediately. Yes. Address yo ti process inene. Ayo ti process inene. Toto ito ko imetha iguru. Yeni. Ungirora gate haha ri. Ni gukwira ha ni hardware special. To hahete gate totally ti common. Gate ino ti common. Ti ka indo kore ati mundu ahurite ihigo uguo na rigathimindwo na mwana uri ongi rigacoka rigaturwo ka gate. Na by the ginya thiini ri. Barabara ciothe ni nenge wega. Na ugacoka ukahandwo miti. Ino. Ino miti ino na reke ngure wetike ngai twana na ithuiri ya handwo ri ngai akauria mbura urite miti kanyita thi wega ona mutu tuka mbura ekaura kurite twakinya ground ri kambega ikahumuka ndakwira twambe twike shu na ara turirikiria no iriura ona indo twarikiria yurite ko uguo niguo mundu menya mundu murathi riu ri yes how do mo gwira investor serious no ndigetie kumenya ni kuri investor na ni kuri investor serious ni kuri investor ni kuri some investor ni kuri investor serious koguo ri tobina some investor then investor then investor serious yes uri gwariria u abe wariria riri investor jariria investor serious kago ya tofauti ya okay mie deha we we serious investor todi na ithatu very good Laure some hare investor ri ni he mundu uga atiriri na nie mane ndigura ucio ni kuhite ucio utaira kwihita ucio ni Sam investor ucio utaira kwihita nawe nima uyu mwaka nawe nima uyu mweri nawe nima kondo na mbe ucio utaira kwihita ni mbeca ihitagiria ucio kwa investor wa kwihita na ndagura nyitiro guo dividend yoka kiama twaheo kiama kiwa kwa bangiri maundu tha 10 agacoka cia kiama cia uma ri akarigwa nene ciothe nenge utina tiririo ndiguthiĩ kũrĩa hwaĩ-inĩ akamba kagera buciria kauga tanengera kanyama gakuota ona tiga ũguo cioka rĩ oragia kũndũ kũu nĩ gũkũru nĩũrona ta genuine tondũ gĩkũrũ gũgĩtwathĩte na gũkũ ũguo ma tũgĩtunywo mbeca niĩ ndĩtigĩte andũ a Kenya reke ngwĩre andũ a Kenya mationekanaga me straight riu acio metagwo Sam investor no kaĩ ũmenye nawe watuĩka investor tondũ ndanawe kwĩ hĩndĩ wahanaga uguo na harĩa mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ hĩndĩ wetigĩte mũno ũhoro wa kũ-invest hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ Sam tondũ na ndiamenyaga investment nĩ kĩ bas niĩ ndioi investment nĩ kũgũra ngari ya gwĩkua atĩ nĩ investment ngari njega wendie guoya no o kĩroko rĩ ũgekĩra 5,000 igathiĩ kanyua igacoka ndagũra ngari yakwa ya mbere rĩ ndarĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ ndaikaraga Gĩthũrai gũtiarĩ parking na kuma Gĩthũrai gũka taũni rĩ kwari ciringi 30 I think 30 or 50 ndio kiuka na 40 ni kuringana na ndiathia na unified icio ni cia itonga cirugama habara-inĩ hai na ingĩ cietagwo Gĩthũrai 45 sacco icio nĩ ngĩngeria kũgũtha 30 na hari na ingĩ cietagwo Niko na Virginia ikawo kana yo fira korwo ira Nairobi to ndari just no thina no tumoneke twokire ira abe tige we no athire na mũthubari twambĩrĩria hau atiga gwendia guaya atiga mũthubari rĩu ũrajuĩte mũthubari ndagĩme mũthubari nĩkĩ mũthubari county council awe nĩ municipal mũthubari nĩcio ciĩtagwo Kenya bus ile tũikaraga ũguo ũngĩaga ũkangĩria handa haha ũkangĩria nda haha ũguo rĩu no gaita cuma naguo kũmũ ũguo ũgacoka harĩa mbeca irĩ rĩ ũkanyita atĩa rĩu nĩ kũigua nĩ gwĩkora aca twarega ciringi 5 kuma Karũ gũthiĩ Nairobi rĩu niĩ ndĩna igana rĩmwe rĩa ndaheo igana rĩmwe kĩroko rĩa mũthenya ũcio ndathiaga na Kũmbũrĩ ngacoka na Kũmbũrĩ wona ndatigia na ite ndakinya taũni kĩroko nganyua cai na indathi ciringi 10 na ranji ngaria na hwaĩ-inĩ no ndĩcoka na no ndĩtigia ciringi ta 40 ĩrĩ ti rĩu aca ti rĩu no tũkomana hau kabere kabere karĩkũ
Rĩrĩa barabara ya Manyanja rĩ, Kenya Bus yaingĩra ũguo rĩ, maĩ mambagia kũingĩra gũkũ ndirica-inĩ. Tondũ yaingĩra tarĩ irima, makaingĩra gũkũ ndirica-inĩ. Andũ maumagĩra gũkũ ndirica-inĩ nĩgetha makuo nĩ rori iria cirahĩtũka. Nĩ tene tigana ndeto icio. Ndeto nĩ nyingĩ ingĩkũhe. Manyanja ĩrĩkũ? Manyanja ĩno ũgeraga Manyanja. Hau nĩho muga harĩa atĩa na handũ harũrũku. Ngari yaingagĩra thĩinĩ, ĩkaingĩra. Maĩ mahutia injini yahĩtia ĩhore ũguo. Mwetagĩra rori ici nene. Rĩu ĩkĩhĩtũka mũkaumĩra ndirica mũkaingĩra. Ciĩtagwo Kenya Bus. Na ndio kũrĩra jamu. Ilikuwa ifuate barabara. Ati hiyo barabara nini? Hapana, ilikuwa ifuate barabara mpaka mwisho. Nginya mwisho. Kere mukuru. Nĩ ndihĩtagia. Rĩu rĩ, ndihĩtagia mũno. Tondũ mĩaka ithuĩ tũtinakora indo ta icio. O mũndũ no ũkũrũ wake. Nginya nĩ tene mũno. Koguo ona ũngĩambire tene mũno rĩ, mĩaka-inĩ ya 80s. Rĩu rĩ. Okay, tukiuma rĩrĩ. Duma hĩndĩ ĩrĩa tuma kũrĩa gwa Virginia na Nicola Githurai 45 Sacco. Koguo rĩ, ngĩgũra ngari no ndiarĩ na kũndũ gwa gũpark. Na still no ndaturagwo mũno tondũ ndĩrona niĩ ndĩrekĩra ngari ngiri taũni kana matano no he andũ marĩha 50 na 30 gũthiĩ taũni. Ngĩambia kwĩria ngĩona he andũ yahingĩcire. Ndakenaga ndĩna ngari no ndĩna stress. Ĩtagwo poor man's mentality. Ndĩrakenaga ndĩna ngari but on the other hand ngaigua stress tu rĩrĩa ndĩrahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Atũrĩkĩra kũndũ kũmwe. Na ngai nĩ wagũrire. Na ngai nĩ yaku. No rĩu rĩ rĩmwe ngekora rũcinĩ marĩte raini kurire niĩ ndĩ ngari-inĩ yakwa ngakenera hau no nga imagine mekũrĩha thate. Ũkona nĩ gĩtũ kũmakua. Niĩ tũranjĩra ngai atĩrĩrĩ. Niĩ mũthenya no tũteire Kenya Bus ũguo. Ũkona mũndũ atukana ikari kĩnene ma. Na rĩ wiki ĩkuĩte. Kana kwĩta mũtumia haha mbere. Mũtumia athiĩ kinyua na thinacara. Mũtumia athiĩ kinyua maĩ na cuba. Na nĩ kĩroko thinacara. Niĩ rĩrĩa ngagũra ngari niĩ ndigatiga mũndũ stage. Nĩguo ndaugaga na ngoro yakwa. Ndigatiga mũndũ stage. Ndagĩa ngari ngĩigua atĩrĩrĩ. We no kwĩ mũndũ akorwo nĩ mũkora. We ndio ndaiguaga ũguo. Aca. Ndio watigagwo. Aca. No ndagũra nĩ we no kwĩ mũndũ akorwo nĩ mũkora akuhĩrĩrie ndawa akue ngari yaku. Rĩu. Anyway. Raja gwitũ kwenda kuga atĩrĩrĩ. The problem with some investors nĩ atĩ matiĩkaga mathabu. Yes. Na onokorwo nĩ mekaga mathabu rĩ. Yes. Maita maingĩ nĩ mahetũkagwo nĩ kĩndũ kĩngĩramateithirie nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka analysis ya naihenya. Ũgakora weka mathabu ma kũgũra kĩndũ ta ngari hauma na mburoti ĩkwendagio ũgatigana na mburoti ũkamba kũgũra ngari ĩgakũgia ũkendia hathara ũkaigua harĩa ũngĩragũrire handũ ha ngari rĩ nĩ hongererwo kana nĩ hagera bara. Wanyita? Rĩu koguo rĩ some investors rĩ matihiũhaga gwĩka mathabu na ihenya. Haya, tũke he investors. Investors nao rĩ nĩ agũri be. Matingĩrwo matigũraga no nĩ mathiriaga kũ make decision na ihenya. Acio matiagaga tũbeca no nĩ mathiriaga kũ make decisions na ihenya. Koguo macokaga kũhũra thimũ gũthirĩte. No korwo tigĩtie mburoti na tũkĩambĩrĩria no tuonaga. Tũngĩkambĩrĩria no aratuona ona tũkĩheana bei. Ona no marandĩka comment-inĩ kuga atĩrĩrĩ na nĩ kũhoreru na nĩ kwega no he hora mwĩra atĩrĩrĩ ngũre kana ndige. Koguo taito ikĩheanwo nĩguo aragia atĩrĩrĩ haiya he ndigaru kana kuga atĩrĩrĩ haiya kayarĩ yama he ndigaru. Arabu na tũkĩambĩrĩria arĩ na mbeca akaunti-inĩ no gatagatĩ-inĩ kau gĩthomo gĩkĩhingũrwo rĩ he tũbeca aratũmanire mũciĩ ngima matatũ aramba arakoa. Rĩu ũcio nĩ investor. Na investor angena gĩtũna nĩ egwĩtia mabu. Kĩrĩkana nao. Yes. Na kũrĩ haha mũico-inĩ rĩ ĩyo nĩ bara. Haya thutha rũthingo rũu hena bara ĩngĩ. Na investor nĩ makoragwo makĩenda rĩrĩ reke ngũtarĩrie ũndũ ũmwe. Nĩ makoragwo makĩenda a lot of information by the way. Tondũ nĩ makũragia area ĩyo rĩ ũngĩrora ũguo na tarĩki ũkora na mbere konzo ramĩona atĩa bara cihana atĩa tondũ hena information arenda nĩgetha atue matua. Na andũ acio matua nĩ kũ invest. Ona nyagũraga mburoti ya mbere na mbere amũrĩkĩtie agũrĩte inya. That is it. That is an investor. An investor. Yes. Rĩu tũka kũrĩ serious investors. Yes.
Barothi njagurira handu hari orona hega ucio nyana menya atiriri ithe nduri ground provided ni mama information yothe ri njagurira ucio ni athikiriirie akoya information ni atuwe ni oire tuheanaga taito kugura ndarorie kana tuheanaga taito na agacoka gakinya handu akona atiriri ni arahota gukwihoka no hote kumucagurira handu hega niguo those are serious investors. For example wa Morinbag ucio no yo daga Barothi no kiuria ndoria Shambiki tungikambira handu ha Shambiki by the way no kuuria ndoria by the way ni ndima na ungiambirie na ha Shambiki no kuuria ndoria tukite tondu riri no kuuria atiriri taru no me tau no wirwa atiriri hena andu igana ingikuuria uyu akoragwo riu uyu akoragwo riu eto no menyera maritwa wamwe uri ngwiciria wamwe hau hariri wamwe ni agerageragia uthinge muna moko wamwe ni investor ni agerageragia we ni investor no amukire kagari he handu onaga ni prime ndai na mbeca na ndarenda kuga kambia gwitia offer kambia riri kwira ari angi kwina offer no he na offer ri ndari aria we no he offer ngeigua aikia deposit yona atoritie ni ha niguo by the way mukithi boke na omenge kuiga atiri no njiki offer ini omuthi uri yes utiga kandu muthemba ucio na tungiaga bururi ndungikura niguo ma tungiaga kandu ta wa muyu bururi ndungikura niguo na riu hari angi riu yes ike ngwire riu hari angi riri no na tukugite ambere fiu mumariku some investors riu ucio ntani murasi matumago ni awa muyo acio ne gutu matumagwo ndiundorere au gakuiga kurukuri kwega muno ni ugubatara wongerere kingi bas no taito rani yo ya wende no riu ri hena andu meho we group Regina David amenya mitambo indi Regina David ri gwira yu e category riku e category ya andu aria gutie kindu kimahetukaga kiega kugura kogu gikianirirwo ni arakiona I witnessed kogu ta Regina gutie project ya mari ya to yo nemwe o ciothe Thank you Regina David ko we ciothe agaciona aka digest akeririria akoiga nawe na ni hari group ege bado etagwo ya ambassadors iyo wira wao ri ni kumenya guthikiriria na gutwiria uhoro na ukinyiria andu aria angi he project ndoni ya marirathi njega ndukareke kuhetuke na ni mendagia by the way ni mendagia muno tariu ri umenyane by the way ndio kanyo menyane tukorwo na riri ambassador wa mbere wa Maryland akoragwo kure mwena wa US Seattle etagwo Pauline na ni investor go already by the way ndi muwi yes ona ni njui nginya ritu ringiria bas na ko Seattle ako Seattle na ni investor go already guku ni investor no nguhe riri hena no ndia twambirie project aja ndumira furaya yabe ni misambaze na by the way mundu wothe no ngenda furaya ya gusambaza ri jitia aiko muna group no maikiria na kina thie na mbere Equinesteha Quinesta ona no age kwaria ndaruta ngofia Quinesta no age kwaria erorere munegene acoke hoini etie mabu na ari heigiri maike deposit horete ucio ndi maundu maiki Rosaline no miandiki gwe Rosaline Veronica na by the Veronica ndithiite kwaniria by the way Veronica ni akirite muno na tondu Veronica ndio natwirorera ri mwithiki uri hari uri muna your sister tumwendete muno hena kebetagirira aigwe cia tigara 10 ndio ucio tukuiga kategori-ini riku citigetie 10 Barothi woi mwega moninire tiete ucio ruda deposit ari onao ni gukanyangira athimeire haya ona kana irathira hena kategori ingi iyo no kategori very serious etagia mapu
Akarora akakuria tiriri ici maketwo Buraki na Red ciramina atia thika ndumira map no nguhe example njega abetige agatia map akamba akarora akagoria tiriri riu ici cia Red na cia Black ciramina atia ukamutariria aga mori theiba agacoka akamba agakira na agathie cukuru ciake thiko yake ri ukamuria no follow up kwenda gwika agakwira hendeke ithano njagure no ni cimaketwo Red akauga ndenda namba 25 30 na 31 ani makeredi icio ni nyingi na ni cio renda ucio ni ndamenya no ukamuria na riu ri na ndakwira wega nyamu icio ni ngure ona mbeca ndaikia riu ene me tarwa thiko ine igo sana birari tarwa me yo birari ngwire riu tukorwo turi andu ingi andu a Ngai na ithuothe tuiganagira wega-ini wa Ngai no na ithuothe oria mundu atari tuiganagira thiini wa wega wa Ngai hari angi nao ucio ni egwitia mabu no ndakaria ringi ni atia ni ndamiona na ni akira na gie riu kwa ndamiona ni ndamiona ukamwira ni sawa sawa sasa riu ri haya maigua fununu na utekinya kurana bas that's category really interesting ai very interesting ate kwena angi nao mangeigua fununu yako na kindu kirahingurwo konza maba gwetia mapu itarira onchuo magetia mapu na fujo ira gutumagira deposit mwahingura akamba agakira na agakira hatiri ndungi ndaragia ringi riu bawe habe barerorera Elizabeth wacira wiha Patience Boro uko wapi Grace Moraya uko wapi wewe wiha riu ri ni to ndigwenda uko wi category-ini iria ya gwitia mabu igakira ri project ino tutikuga bro titigarite cigana that is the most interesting thing na project ino toto kama supplies tugoka tukwire we are very sorry tuoka gucokia ngatho project ino ri eri ine inyitanite yo na Konza City oguo ate Konza ni weno ithu twi haha oguo haya ina gate ino rona thaka oguo ikairigirwo na ikahandwo miti ino buroti imwe turendia ciringi milioni 2 with a deposit of 300,000 ukariha na mieri 3 tondu wi wa cash koguo 2 million kuri mundu wa cash a reserve na 300,000 within 3 months akorwa rikitie ucio ni mundu wa cash na bethe ona ari mundu wa cash ri ona tukiuga ati ari he within mieri 3 ri tutire mundu turahingiriria by the way ungeigua na deposit ndo wikia matatu kwenda wikia million nduri mundu ukugiritie in fact ri to make it easier ni ati we wa cash uyu turahe tondu kire tukituma twike oguo ri ni tuli kwe mabururi mamwe ti mothe koguo we wi wa cash ri ikia kiria giothe wina kio toko wina mita ciothe cikie ndukaye gwikira githimi uyu wi gabururi kamahinyagiriria horo wigie limit ya gutuma mbeca tondu twikirite gurindu wa limit ya gutuma mbeca ri ucio no twirite aigirire magana 3 uyu nake wa installment le ciringi milioni 2 na ngiri 100 that is 2.1 million a reserve na ngiri magana 3 icio ingarihe kwa ihinda ria mieri 6 anyitho horo ucio buroti itigarite hati nyingi taito turokire nacio metha iguru na irahoerwo na koguo ni kuga ukirikia kuriha oguo transfer ino title deed andu anga itareke inde muherugano rwa Konza tondu no kohe mundu taramya Konza turaria iku nona he mundu ngimuria by the way tondu maturora mwecia Konza iku mwecia Konza iku tondu he mundu ajire Konza ko Machakos andu ingi matiui Konza iku matimenyaga
Kwe murajire Machakos. Yes. No omane ate Konza ehutetie 3 counties. Yes. Ehutetie county ya Kajiado, ekahutia county ya Machakos, ekahutia county ya Makueni. Shirida to uguo. No rikane 10 km radius ni controlled. Yes. Kuma ya Konza kinyete 10 km radius ni controlled. Ogo ne kuga atia. Ona toko ria buroti. He maundu tangikanayo. Yes. Ndunga hoka nyumba cia mabati hapa road. Ona ithu ta mara tutige gwitikiria wake nyumba cia mabati. Andũ arĩa twenderie barothi kono rikane Kisajuan. Hena ciugo ndame arĩa metagwo cooking with Liz. Na cooking ama cooking with Liz. Cooking with Liz. Na cooking with Liz waitheka muno uri hari uri. Acio nĩ marĩa andũ mbere kũrĩ ũguo. Yes. He ndame rĩngĩ mera atĩrĩrĩ, please. Mũndũ kambe gwĩciria gwaka maconeti hau. Ndugacoka ndukaiye gwĩkora wega tagati ka building cia ngoroba 10. Weterere hanini ona kurathi na mbere na so far ri ungetuka handu hau ri no wona ndu cio ndamateithirie tondu kire uthite na mbere ni ati that president atukire commercial koguo cio ni maigire thini wa commercial aya nao megoku Edenes ndi mero ndu umwe ha turi ri either no mostly no hakohe commercial gukira residential tondu riri tukiaria horo wa 10 km radius ri o me 0.00 radius. Yes. 0.00 radius. Yes. Ito makero girine. Tondu nyu murakiambia rugirine. Ko wenda kuga atiriri. Tau nona kuria mwena wa Kirereshwa. Yes. Na Harikam. Hena andu tene mathite magaka tondu marija wa Nairobi ri. Magaka micii. Ndagika no mena kahinda karitu muno. Of course, yes. Mena kahinda karitu. Tondu riu nyumba iroke karugamia ngoroba 30. Na ni jirani yaku. Ndungimugiria. Kuria ndandikitwo gate 47 to ndikariganirwo ri. Yes. Kwenda rutawira station ya mbere ya radio ri. Yes. Njiriga kuhetukira ho. Ngerigwo guku niku. Tondu o methi no guku kando ni manyumba me ngoroba 40 35 uthi na iguru. Yes. Koguo the ndungikumenya thaa ici. In fact mundu athite ku tene thaa ici no ore. Raithi. Raithi. Ona to kou mundu wiregete na yofi miaka 20 mithiru. Ana miaka 20 twali horo wa ki 2014. Mundu wiregete na yofi 20 by 2014. Ono kiume ya potu tagiguru ndungihinukia. Yes. Utapotea ni ukura by the way tondu bururi ni ukura na rate iguru muno na population no gwira akora na rate iguru riu ha no guturario muthenya wa muthi turari ha muthenya ungi tukiuga atiriri he mutumia ndagia eka cigana na haria muri mori ungi na mutungatiri akiroro nake akigura tugwe ko ni ndoi na ni hora igura ndakwira no guturanirira we no hoti tagura buroti na weterere macio magire makerehe baadaye no rikane ndiye chairman wa Edenes. Yes. Wena ndukire vice chairman ndikire mzee wa nyumba 10 mzee wa nyumba 10 yes tondu guku twithiini guku twimini guku tutingeherio guku thiini uguo yes yes na no tuthiete wega by the way mundu ungikora kienda buroti ndi twagitie map ona niguo ndira na he mundu aikirie maba na rekai ndimwire tokorwo wi hau na ndungihota kugura no uhote gwikiria mundu link na agure tondu niguo by the way tondu undu mwe ngenetio na shirika yaitu kana amemba yaitu ni macayanagira ni mariranagira mundu angiona kindu kiega na wenda arahota kugura hindi iyo ndagakwirira ucio ungi koguo aikorwo wi hau na ni uraigua biu no ubatare kuoya kanyamu guku kana wina mundu uramenya no wende oya kanyamu guku na wi sure ndoi uhoro wa guku ngwicia no uhote kumwirira na nigetha ahote kuoya ona akorwo wendo kuhota koguo arataitwo othe mundu gwitwo James na James ni akirite muno James by the way na Monica na betha hena tu umenyerere mutikae kuhetũkwo hena Jimmy etagwo Jimmy James akirire Jimmy yes ule mzai wetu yes yule tunatoshana hivi yani ni mzito kwani mimi si mzito wewe acha zako ni kamera yetu magaitone ketadi muito mimi mzito yeni eure na ndio tukimaririkanaga by the way yes tondu hena andu by the way makirite hena James hena Monica hena Veronica hena andu hena andu me silent yeni hena andu me silent na undu mwe njue ni ati magacoka kuririkana when it's too late na by the way rega kwire heke best gigia kwa hai
gitagwo Rusi wa Maitha we rikiteste giakwa tokora kio kayo ore oguo yani we na nä kä ega kä ribaroi muno manze wa nguvu ngikwiraga arata akwo the if you want to know me just know my friends iyo na muthenya wa turacangithagia ri nä macuzire kå gerera harä a ono merete harä a maragerera kwä na andå matangänyuma haränire na ngä rigwo må no no ngä kwä ti å ndå ngwä ka tondå marä akwo kä ndunya no ngä na må ndå å gå tunywo hatikä rä å horo å ngä ona må ndå å gå tunywo maå ndå maya nä ndiganä ro mwathani asanteni sana nyinyi wenye niliachiwa tunaendelea vizuri tunapenda kusupportana tugaga atiriri ni aingi aria me mwana witu na riu agiuka na ngakugaira ari murata wakwa witagwo Masi na Masi umenya handu hane guhetuka you must be very keen ihahota gukuhetuka na we mwandu arejikirie mavu wow ndiagari kurora by the way mundu ukwenda ri tanetia mavu muhena namba yako namba ni 0798 008 008 0798 008 008 ni kana uthome andu igano na mitambo-ini tondu wari baruthi turi he madamu witagwo Sara wa Ngui wa Kung'u Caroline wa Mbui hena Alice Muthoni wadia kana mzee wetu wako mgani huyo mzee Jimmy mzee Jimmy yako yuko yuko mzee Jimmy fanya mambo kuna kina Lois kuna kina Cyprian kuna kina Jane kuna kina Pelista kuna kina Wamuyu wako wote Teresia Margaret Wairimu and there is another investor here Anu Wanjiko Kimani Ocio domo we a very serious a very educated lady wow no muda tho muno nyeta kwa madam hado akeleta ndikehera ni muda tho mari madam nire sauna tauna we ugu hana senior council ni tofauti ari a man na ni tofauti a boy a man the gentleman yes na Mr. Age do Mr. Age do Mr. Tonu na lewe to riri he mudo gata baruthi wa he mudo weta riri wetago Ithaka niguo Isaac ona hindi akinyana no mate wetaga Isaac wetago Ithaka hindi akinyana no wetago Isaac wetago Ithaka makiuma hau magioka makira maundu macio magweta Isaac Isaac makira maundu macio jia kinya torege cenjia rigitwo baruthi wa thayo na Aizo kuma Ithaka rio kire Aizo koguo ni Ithaka Isaac Aizo we ti Sanchez Ranchez ndetagwo Ranchez miaka ya before thikiririe riu ni na ni ri ndetagwo Vita Victory Pamela ndo tulikuwa kwa wale wagwete oguo. Nolo mundu ta amona kuiresta. We tutikamenyerane. Ni gukara bagwete bali totabacio. Nire to turacio matimakaga. Nire to na miaka 6 no matiki. Haya. Dikinya hau. He mato migidetagwo hindi yo guka witu etagwo Ngwea. Riu nigidetagwo Ngwea. Dikinya handu riu nigidetagwo nginya Pinches. Pitano yo Pinches. Pitano yo Pinches. Umete kuraya. Riu wezo Pinches yule ukahe mundu ngiri. Tau icio ngeto tha ici no he mundu ngiri. Raithi. Atika ngiri. Ndego no ona ogita Pinches. Brother tu rendia ri. No njuge ngwenderie. No njuge ngwenderie. Anyway, namba ya baruthi ugera gwitia map ni 0798 008 008 0798 008 nao yakwa ni 0720 203 721 0720 203 721 yes mapu wirorerera kurathie na mbere we Rusi wacha nini wacha mchezo unaona ni mabili fujo riu au gathia hata Rusi urabia kwa ndika Vita Victory Pinches hiyo iko ya kitabo kitara ndiamete kwa broti yeni riu ndamenyire kwa ujita kwa igo mutungaterie ni baruthi niwe na goja
Ona. Utugeteria njira iraku. Nindira kwa wote rukira tugwika ri. Na by the way, you need a chopper. Muthenya wa ruciu ndina nyuki. Yes. Na rika gathi haria Wilson. No tariu kura ura reke ngui. Ume tu getaga tu twa Wilson. Yo rika kagera higukite na guku. Ciraguthanire riara-ini. Unjire atiriri ni kuonete ronanaga. Maze kwa na matu. Ona ngari kiringanaga baro. Tikiriria kau menye ni kare karurumagio. Gakahigurwo ke iguru gacoka thi gakaruruma. Baro gutire ndege na gatege. Ke ngwire. Weke oguo i. Rucio gathi oe gachopa. Gagutware kuria na wandu waku ni chopa. Dio ku ni chopa. Na kana ko ti ukenira maradi. Ni bea cigana? Igari mu 200. Gatire goro. Sawa. Gatire goro. Yo ne deposit ya goko. Kana ukenira maradi wega. Mana mai macio ngiongerera igana ni guoya ya kana. Maradi mai kunengera ya uthie nayo no coki. Tau kwina mbura ri. Ngienda kindu kingiga muturire wakwa hatikaine. Tau muthuri wakwa kwina muturire wakwa hatikaine. Riu ucoka unjia ninge ngera riara-ini. Ni muthuri mata wakwa akuru no na ndeka ugandu atatu. Akuru muthuri ungi akirwa atiriri. Na evangelist ongeigwa to tande kurehe thina ri. He kamondo ga gutahikira hau. Akirigwa atiriri. Amukua atia. Wangua atia. Na ate mecitoro ni mathi iguru wi. Aba to guo. Aga bi akiwa ne kinyira kamuhuko haria kari. Athire. Netora tondu atatu. Ata utahikira kamuhuko atahikire haria kamuhuko kari. Netora na. Aigira au haga maithu ko airu atiriri. Na evangelist onge igwa no athure cio mena idora maragia. Na evangelist onge igwa to gutahikari. He kamuhuko ke haria akirigwa atiriri nikinia ndira. No gakinya igwa aigabira akira kamuhuko kari. Tondu aiguire mana macoka na thi kigo ikiambata rori gugicoka thutha akimenya bus kioguo riu kuria gutire itherũ ndingienda itherũ ko mutungatĩri ni ndiramenya wi kuria county ya Laikipia na ni njui tukuonana muthenya wa ruciu ni na nyuki okay na nyuki ni crusade ngwĩciria crusade ngwĩciria crusade ndingĩririkana ni yanjĩte no ndingĩririkana no gĩthio ni Rachel wa ng'ombe. Wow. Rachel wa ng'ombe. Yes. Rogithu ni Sima Sejeli, rogithu no wa Ngui Ndung'u Rachel. Ni ugeithangĩtio gũkũ ni Daughter of Zion. Daughter of Zion. Na heno ngĩra to Rose Kaigai. Wa kũra gwitũ mwena wa Kangema. Wow. Yes. Ngi mũno makĩria Rose Kaigai. Wacira gĩtahiga itheko nawe. Mũno makĩria. Tũtareke one mũndũ wothe ũramaĩrĩria kũgũra kũndũ gũkũ. Concert kundu gwa gwiciria kana he mundu ngwenda mwaria nake he ndota ya Rose Kaigai etagwo Irene Boy ucio ni gugutuma kurwe mwarie nake to no meni nyenda gukunya andu agwitu ndimetaga ngamera atiriri andu aitu haria mbere hena gutheri kega na ndira kumatigana thutha to ndire mundu agwitu ndira atigwo na thutha by the way ndikaraga andu agwitu ingi makao nja wa bururi njiguaga gwitũ andũ aingĩ makoragwo nja wa bũrũri kwanyu kumĩte ma principal investor nene nja wa bũrũri exactly nona kwanyu menye nĩwe wa mbere gũka kwanza rĩu rĩ kwĩna andũ mama witũ wĩtagwo Gacingiri eteirwo mũgũnda Juja akiuga kwĩhiki mama witũ agũrĩte concert tene mũno by the way na hĩndĩ magũraga gwĩ certificate tiga tũra medina taito by the way ri tareke ngwira ri ino ikundu guku ri tare gwa tura certificate yes ino ikundu guku migunda by the way tondu ciendagio block cia 15 acres ciendagio 200,000 can you imagine koguo ri uguo tura menderia na title ri it is a plus na nĩ kwĩna andũ gũkũ mehendo cietanagĩrwo block ya 15 acres na 200,000 the whole block nĩ katathi mahegwo by the way etagwo ki shareholder certificate nĩ kwĩna andũ maugire kwĩna Wambui Mĩcore atiriri mũrata ũyũ wakwa gwĩtwo Alfred tondũ kwao nĩ handũ harĩa mũrĩmo ri no hao nĩ harĩa mũrĩmo rĩrĩa mũikare nake thĩ agũ surprise na gũkũ ũrĩa kwendani tũngĩmaka rĩrĩa twagũraga gũkũ ri we andũ umĩtara kũrĩa Eto wa gũkũ au gũkũ nginya bara gũtiarĩ aca
ona Konza ino ndoikaine guku etogora guku andu moe Konza town, andu moe Konza town. Na by the way mami ni by the way tarakaide mere ni kuri tofauti ya Konza City na Konza town. Konza International Techno City yes na Konza town yes kuma haha ri kuthii Konza town ni ndagika kindu ithano uguo maitinge kinya koguo ni hari Konza City Konza town by the way na area within 10 kilometer radius na tathikiriria no ebe he mundu giko ekuri huga atiriri ahure Wanjiru wao haro kana Waithera tuke Waithera no ri haro tu Waithera metana Sira haro Sira no Konza riu Sira nake ri oe Konza town na no rahoyo uhoro riu akahena ndeto ciake Konza town no ndoi ni gwokire riri Konza International City yes na ngwicirio ngikia ungifara haria ri ni ukuona tiga building area main hena apartment ici ni urahota kuona Konza wega no ko ina indo iria ciekuo riu hingukite piu yothe haya ungira kwina netiri netiri ya cirigire kindu gigwitwo wa mbere neti cia mbere ciana guku ni cukuru ni Christ University ko thaa ici no urahota kuona Christ University wi haha neti cia kere ikairigira kindu giretwo command center uria hano uhote kuona he mucio koragwo haha muri kuti mucio ndenda kuona data center ena kianda inyugo handu haha uguo kuguo wi hane ndwi hane niona Mombasa road ndamiona niona turero haria ona mbere riu reke nguonie riu kore igiona gadget ino ikure nginya haha turi no tumuthe nginya namba i hau riu gadget iriku no tumie nginya hau riu ndigwaria muno he handu gadget iyo huthirio muno no ndinareka mamihuthie muno nyurugamire nayo ndinareka mamihuthie ndagika nyingi to ndimiui ni settings good ndingihuthie ria nguru na huthie no nini that is very risky riu ri ni ndikwera mundu no mwagatigirwo gugetiriri ati Konza kiganu ri no twetagirwo no twaiguaga tondu ni njui miaka iroka baruthi ritwa baruthi wa thayu ni rikaririkana guta kiugo muthubari ake ngwire ndu ritwa riu bakuaga uguo he mundu uraturaga ariraga njoka radio-ini no ni thoro cio ndaunyita atumia manathie nginya mahoya nduirwo nginya ihoya ndu ni ya ngupostete ria mundu agic ati mahoya make ni mahingio urauga acie no ritwa riu baruthi ni hoete maigana no ritwa baruthi he hindi ni ngacu tondu reke ngwire apart from charity iria njikite apart from maundu maingi njikite in fact nyonire he mwiritu ungi gupostete kanyamu ndamuteithirie ndio radio-ini okite Nairobi aretwo Recho ni mwiritu wa wira agikinya Kimbo nyonire agapostete akinya Kimbo ri kuri okaga ri akihorerio thimu thaa 3 cia utuku akihurira mwiritu my friend wikara Kimbo ngimuhure ngimwira mwiritu he mwiritu ahurira ndimoye ndio ni wako no ni ahorerio thimu muhosti aronge kumenya kuria guthiaga na ahostirwa ngowiki giria ngakuhe mweri nginya akihota kuiga apostire kanyamu kau wega ni ndikuririkanaga macio ni mundu maria hihi tukikiuga mahutanitie na charity na ki no riu he mundu nake okoiga atiriri Konza tutingiamenyire tiga ni baruthi ndakwira ritwa riaku rikarikanagwo ta muthubari riria andu makeraga atiri nduiga mundu etagwo baruthi wa thayu makoragia atiriri uriku riu makeraga atiriri he muthuri hotari magego we muthuri hotari magego we atare yariria uthia atare yariria no me hedo no me kaigana ilo na kiru me kaigana ria 20 tini ne yaji ugo tai gutegetaranio no ungimwariria wega arikanaga andu othe acio nio mendagia Konza yendagio ungimutariria wega ri ni egumenya nye ukumenya tondu memory yake ri memory yake ti njuru muno ona he hindi aragitwo ni muruwe marathi iwe cia ku wiki giria agwa nikia ati no nginya acoke njudu wa ng'ombe na mburi itira gika kuruta ina ng'ombe na mburi no nginya akorwo hakuhi nacio aracokio Kenya na tigire gwika content ina miaka 90 bale ndake go no na miaka 90 ina miaka 90 ri tukatu 2020 ki hakotu 2050 good goda wikira ndo amathabu miaka yaku fanyeni hesabu sasa fanyeni hesabu anya ndo amathabu fanyeni hesabu 2050 yako miaka 90 yes kuma mwenye
Tio guo. Utira yao getura tura munini. Fanyeni hesabu. Wacha wafanye hesabu sasa. 2050 2060. Tukaigua kimaka. Uria ngene ati ngai no agatukinyirie miaka yo yothe. 20. Kai, by the way, miaka naita yakuhe. Ndore. Miaka naita ndikora. Atikiraria. Wirago wona wakinyia thata bae guthie na iguru. Ukamenyaga miaka yaku almost half of it. Niorete. We. Nitoro ko wina ngiri. Uria 500. Umetete mau. Nigu akonyukinyite thata bae. Ukamenyaga riu nuthu. Wallet-ini. Niorete matano, niorete matano tigetie matano. Riu no uthire ugithi kuninukiriria ri. Ucemenya muroko igwe tha kuongere mangi matano. Ito no ngire kinyigana. Yes. Riu ri project ino ndiri haraya na guthira. Na ni wega ngwire pati ya maundu maria ugakenaga twagwikire. Gukwenderia project ino. Kotoi andu aria mendagia muthaiga. By the way ri na Karen umuthi ure cimena miaka igana. Na by the Karen no myendagio ni yao. Karen yendagio ni ya muthuri wa Wangari wa Maathai. He muthuri twite nake marindi hindi imwe wari mukuru wa na macicio. Uria watwiraga ugurite ha shop cia guthika. Muthuri ucio wari ari mware magurite Karen. Na magurite Karen na kire na marithiti ni cia mahego cia tisaito mahego cia. Gatori mukuru muno ajiraga atiri toria kitu nyumba twake twarento. Hendirio weke imwe. Ageka kiria giothe endaga. No hendio Karen gutiathiekaga tondu kiari githaka. Urigana ona githika ni kinyo muthi uru no githaka kuri na miti miega muno. Uje hendio kwahanaga ati. Wari mutito. Ate thire bege ko ba mbeca ngaciga na aturaga hari hago tuni. Na aratake tondu mari haru ta wira ri. Aratake magire makiuga ati kiria maugire ati ni githaka-ini. Riu ni njira hindi mwaka njira riu ri. Taru matura ateithagio ni muruwe. Tondu muruwe nyakigire to indo nowe muthundare kanyamu. Tondu ni nyakigire kamundu mari agika hindi riku. Indo ni ngwenda kwira andu atiriri. No hindi turamwitira kindu andu angaima. Ithuĩ Ngai atuigĩte haha nĩgetha rĩrĩ tũkorwo twĩ ndaraca yaku na kĩrĩa wĩriragĩria. Tũkagũra mũgũnda tũgatinangia tũkagwĩtĩra ũkagĩa gacunjĩ haha ga gũthondekera rũciũ rwaku. Tondũ Ngai ũcio ũkũheaga meciria na akũhe mbeca cia kũgũra rĩ ũcio nowe wĩna rũciũ rwaku. Na menye kwĩragwo atĩrĩrĩ ũirũ ũrĩaga werũ. Ũguo no ũndũ ũmwe na kuga atĩa wĩthĩ ũrĩaga ũkũrũ. Ukuru uriaga withi tondu ndia wi mwithe niro wina njuire ya buraki niki kwiragwo uiru uriaga weru uriaga uiru mbui wira na mbui kira wa university henda wari munini niki ga uteithia hindi hindi ina njuire njiru hindi ina hinya riu ri yes ugwika wega ai yes handu haturendio milioni 2 peke yake na ni ndwika bangwire ma in near future. In the next 2-3 years, ugukorwo getha kindu tiga gikonza ki hakuhi na konza wage hautapata andu matihingite maitho hindi ya marona tukiendia kuuta guku hinguritie maitho na andu ingi maroka makagura blocks nene na matiratinangia na matiraciendia. So that means within shortest period of time he hindi ukendaga kugura konza ukaga. Na kirio geka ti kwaga ukaga by the way ni kugura utakahota kugura o to ria muthi ungienda kugura kindu Karen ukuaga ngoro toritie bei o to ria muthi ungienda kugura muthaiga ona kabo ohiuke hau uthie Mathare ukagiane na burati itigarite Mathare handu ha kuria muthaiga yet ni mukiro uyu ungi turatukire njira ya muthaiga ndika ni muthaiga uti matatu by the way ni ugere mwena uria rugongo na Thika Road turakire una maindo tai haja di si nunue nyugo huku tukangi huku ndiramenya oi kangi we na no niki tondu ni feel the nature the ambience ni kanino ni ka feel riri he kaundu kaigua akakari wathiriri Island ri inegana ria rikoragwo kundu kuu ri niki kuguta inoga takigugoragwo tiko kwa Island takigugoragwo di. Okay fine ndio nikuwa kaikara muno watatawe kana inegana ria ri ngurumo yo ri na ko uri gatira hatara kero guku niko silent na aritire tathikiriria oratio no muthaiga karari na ni mwana munini no tuigira acira kau uguo nyera igwire riri hai he kaundu gacenjia
Rĩu akanjũria Suluhu tafuta nyumba huku tukaage huku. Ona mpaka kuna polisi. Ona mpaka kuna polisi. Kwao kaigua marirathi. Asa tiga huo. Ndoga tie kona kija polisi ucio ikagia rithathi. Asa. Niko. Heuri. No ndera kokora kugora ariri. Ugathie kundu ukona ni gwacenjia. Ara tũ ndarigirwo atiriri. Ndio kana uri wana utimete igutaiga ona riwa ringiara ria rihana atia. Mĩtĩ ya kũu nĩ ta ĩmenyaga kũrĩa ĩhandĩtwo ĩtũraga ĩrĩ evergreen. Ningĩ andũ a Mũthaiga ingĩ-rĩ mokaga gũ-confirm haha ũguo roundabout-inĩ kana weather ũrĩa ĩhana. Tondũ kũrĩa thĩinĩ nĩ kũmahenia. Thĩinĩ ndũngĩ-judge weather. Wahota gwĩciria na kũnja kwĩna heho mũno. Kumbe nĩ mĩtĩ ĩrarehe kĩruru na kaheho na kĩbii na Thika Road riũa rĩarĩte kwara. Rĩu ta thikĩrĩria. Rĩu haha-rĩ nĩũĩ twĩ Mũthaiga by the way. By the way. Nona we Nairobi tutue Nairobi nĩ Konza nĩguo Mũthaiga nĩguo Mũruna twĩ Mũthaiga haha ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ wĩ haha nĩ Mũthaiga Dominion-rĩ rĩu Dominion ti Runda by the way tondũ Mũthaiga nĩyo yambĩtie Runda ĩgacoka koguo-rĩ haha twĩ Mũthaiga Dominion ĩrĩa twarĩkirie kwendia yaumire Taitũ-rĩ nĩ Runda. But the Dominion yarĩ rĩrĩ 800 meters 600 meters kuma rũgiri-inĩ rwa Konza. Yes. Ino nayo mita magana maigana? 0.0000 within 10 kilometers. Koguo nĩ kuo ĩnyitanĩte na Konza. Na rĩu rĩ? Yes. Mũndũ ũrenda kuma Nairobi-rĩ nĩgetha oke Konza-rĩ. Rĩu hena andũ reke ngwĩre barũthi. Tũtararia ũhoro wa Konza. Tũgeciria andũ othe mũĩ Konza. He mũndũ ũngĩũria Konza-rĩ kwa kwĩra atĩrĩrĩ. Ta njĩra ũngĩkĩra ngari cia Naikuru mũndũ magĩra. Na arĩ hora Konza. Ta njĩra ũngĩkĩra ngari cia gũthiĩ Mũrang'a-rĩ ũngiumĩra. No. Konza ĩrĩ along Mombasa Road. Wanyita njĩra ya Mombasa. Weta nĩ tugaru weta. Na producer eke wega atige oya pin. Yes. Na harĩ mũndũ atuthondekire pin hĩndĩ wengi mũgĩ. Atuthondekere pin ya Eden Estate. Eden Estate. Nĩgetha mũndũ aingĩra Google Maps akaandĩka Eden Estate Konza. Yes. Rĩu rĩ oe town center ũkũnyita njĩra ya Mombasa Road. Yes. Na nĩ andũ atire ũkĩhinga hau ũguo rĩ ũingĩra expressway. Yes. Expressway nĩ njĩra ĩho ĩgerete igũrũ wa Mombasa Road. Ĩrĩ igũrũ nĩ first floor wa Mombasa Road. Ĩkũrehaga straight jamu-inĩ. Na ndĩrĩ bump. Na ndĩrĩ mũcongamano wa ngari. Na nĩgetha tũteithie mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũru mũno gũkaga kũrĩha cash ũbangage raini na ũgeria gwa good na ũgeria expressway. Koguo wagera expressway rĩ ũkumĩrĩra Mũlolongo. Yes. Wĩ Mũlolongo rĩ mwĩrĩ wĩ Mũlolongo maniũrũme Gĩtengera. Maniũrũme Gĩtengera. Hetoka Gĩtengera. Kumania na hau ũguo thikĩrĩria kumania na hau Gĩtengera rĩ ũkaingĩra ningĩ Duo College. Yes. Athi River. Nĩ ũcio ikũrũkĩte nginya Machakos Junction. Machakos Junction. Yes. Kuma Machakos Junction gũka harĩa Konza International Techno City ĩrĩ utakora jamu tiga nĩ jamu ya marori. Yes. It's about 10 minutes. Yes. No gĩthiĩ na Mombasa rĩ guoko gwaku kũrĩo ndagaruka ũguo ndikaige kuga kuga motho hĩngĩ andũ. Okay. Guoko gwaku kũrĩo ũgĩthiĩ na Mombasa. Oh yes. No wĩ haraihu mũno na Mombasa. Wĩ haraihu mũno na Mombasa. Yes. No rĩu rĩ koguo ĩhutĩtie Mombasa Road. Ĩhutĩtie Mombasa Road. Koguo gĩkorio Konza ĩkũ ĩraga mũndũ ĩhutĩtie Mombasa Road. Ĩhutĩtie Mombasa Road. Wahĩtũka Machakos Junction hau mbere ndagĩka 10 wakinya. Yes. Rĩu na Eden Estate rĩ. Yes. No igua Konza City ĩhutĩtie Mombasa Road. Thutha wa harĩa kinyĩte rĩ. Yes. Ĩno nayo Eden Estate. Hau no twambĩrĩirie. Ithona iniũrũ. Na ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ barũthi. Nona kuma haha tũikarĩte. Yes. Nona waingĩra haha Konza. Ĩno substation ya thitima. In fact ona tiga nĩ haha he unit ya guarĩ. Nona ũngĩthiĩ na ũgirĩrwo rwitũ. Ũthiĩ tũkanyitana rũrĩ. By the wadi ndeciria ũguo. By the wadi ndeciria ũguo. Nĩ straight. Harĩa ũreyunĩra. Takabirũ. Ũka straight. Ũigĩrĩthĩtie rũgiri rwa Konza nginya tũkore haha. Nĩ takabirũ. Haiya, wadi actually no wĩrwo atĩrĩrĩ. Mũthondeki wa rũgiri rwa Konza rĩ na mũthondeki wa rũgiri rũrũ rĩ nĩ ta maruta wĩra kũndũ kũmwe.
tururukite o tururukite street by the way ko ndungiura na riu kwenja riu wega ntu hakite rangi koguo wi haria uroka ukite street uroka ukite street ndure handu uregonyona hanini na bathe haha reke ngwiro tuona twekira pini ona mundu rabatira nginya guturia he murata wako wetagwo Rosaline aje ni utumite fiu ndugamie project nyingi turuhe kiundu utaragiria uri ndakari no ni horo wama angigwa angahe kiundu agwikiria inbox ri aje ndie ba kuhingura tu ni unite mtaga muno toriu ndakiona the next thing yeka ni gwitia pini akerehe riu guko ni okite ni ukurikira mutumia wahotanire buroti twi Texas City Mare sisters mahatha no mwana muhunja wow no akismart na ni atwironagira tondu hindi ro turacangiria rera-ini ni atumire 5,000 akoragwo silently no no lewo ndire ndendaga kiria ndaragia muno akoragwo akirorera hana no ndaragia good koguo we atua kugura ri ajira barothi thikeria pini nona ndamwikiria pini rucini ona ndakunjira ni aguthie o hindi ndamwikiria no kuuma imaga agathie agethiira waini akaja ati ukwenda huthire na mbeleku but she really loves Maliland to nio Maliland ni ama na akoragwo Kenya in fact ni hindi ine muno ndecire ngida akoragwo Kenya ni na ni ri ndamenyeire akoragwo Kenya tugithie Marindi ndauga ni gukokaga na ni tu mutwarira ngoima iyo ni ndu Nomia tu mitambo-ini. Umenya tu mitambo-ini ukiuga ngoima umenya tu mitambo-ini. Atiriri. Ndio iko litotali. Ndio ni wewe kwenda ukijo no nyugo utalia ngoima ni ndu. Ya. Ni ule wa maka. Njiguite mwana akiaria cia ngoima aza kwira ndinda na thuri nie by the way ndicera na thuri ya rika riakwa ndicera na rika riakwa njeraga na thuri ani wego uguo by the way na thuri acio mundu angika wega ri tumutwaragira ngoima good kale na family nikio ngai akuhete ugi ya go celebrate nikio ngai akorwo akuhete ugi wa riu no anyita riu ni horo ndina guo wega riu tondu riri ni ndigwiciria he project itu atari as we speak handu hothie igua ni aguraga no niki tondu one no igwe Kenya koguo ni mundu tuthuthuriti akamenya andu aya wa mbere ni mambaga kurora value ya kindu kiria marendia na matu akamenya aya na ndimoragia kana ni ile taito to ni akoragwo akimenya ciira taito tarugo gukura taito athiri cimetha iguru cirathoma Maliland by the way yes koguo no transfer koguo ni mundu akona wasiwasi ki na ithui riu kiru tugwira mundu nake ratwirorera ri eke wega oe thimu ici etie mabu ona kagure igiri oe kamweha ona no wega gaba ni kumera oguo to ni ndamera atiriri ni ma andu matikigana-ini na kiria wina kio ndungimera gikigana no kiega hotu igiriri yes oya kimwe no ni gigatuma hindi imwe ugaturikana na kiugo konza kimwe tu ni gigatuma turirikane by the way no gikorwo wina uhoti wa kuya nginya icio igiri ona gikorwo handu hangi urenda guthi gwi commit ni no ngoro ambe tigana na hau yes wambe uke wingire konza ona gikorwo ni uraka ona ambe utige gwaka ambe wingire konza ambe wingire the next state mwaka no uriaka by the way yes ona ko ni ngari urenda kugura ambe urugamie wambe ugure plot ya Eden wike wega woe namba ici uke inbox wetie mabutha ici na ni region ni guteithika 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 uka inbox itha ici mundu itoto cire wigwatira kanyamu thiini wa Eden Estate Konza next to Konza International Techno City wirage andu atiriri ndikoragwo na tonga muingi no undu umwe njui ni ndika buroti ndagurire kanyitanite uguo na Konza
Tarfaro di kwa example ri netho wone bica ya uria turera andu ati gwa irimu kandika nari we maundu maundu tingi twakwa na niwe he hindi ndathire Marindi riria andu othe mari toro riria andu mari toro mataiguaga Marindi ri niwe ndathire Marindi na niwe he kaundu ndekire ndatigire ndeka Marindi na nikio ngwiraga wagie nani umuthi uyu tondu rucio no ubatare appointment ya ugakunjetha I know no riria very soon very soon no riria ndari ku ndathiite kuo ri hena andu manjurire hindi mwatiriri maina twira atiriri nigetha ugakinya guku ri niki gia ku inspire gukinya nginya kuruta guku ngimera nona roho no akuoya gutware nginya aukinya haria wendaga na nona kindu kiega kana kiria Ngai akurathimeire ari othe mbeitu riu na marigicirie kuu guothe no matari matari mona o nginya mwene kindu kiu agakinya hari kio egwatire kio very true Marindi ndathire na ngigwatira ko ni kugwita kwigwatira na by the mundu akiaria uhoro wa kwigwatira uhoro waki tuku ni kwigwita kwigwatira ni riu endo no kuna mona tukinde migura guku uguo twe maundu maingi muno twe maundu maingi muno no hindi yo ri andu batie uhoro wa Marindi ni kuigwa maiguaga kiugo Marindi andu magatwarwo na ndege magatwarwo na ki thutha cio andu magioka ingi muno no ndirenda kwira atiriri umuthi ungithie Marindi ri kiugo Marindi ti kiugo kigeni kiugo Marindi ungithie Marindi ti kiugo kigeni ni kiugo kiukaine ni andu aingi tondu ni twatumire nginya economy ya Marindi ikure na imenyekane na njira nene muno umuthi uyu andu aria twendagiria eke 50,000 utai na 500,000 umuthi uyu eke mundu ungimigura atomendagiria 50,000 yo miaka 5 mithimu and in fact mwatumire nginya mikawa iho iri imenyekete ari ya Gikuyu Githeri etagwo riri etagwo Premier na Breeze Point ko hana ri ya Gikuyu twatwaraga andu ndege ngima andu mathi makaraku na mabathi magathi makaraku ona ithira me tuthiite nawe na bathe na we na mugunda ikangima Marindi na ndena taito bathe ni rokire taito ni rokire na turario horo ariri eka yo ma 50,000 miaka 5 mithiru ndeka turario horo 500 mau matano ko wi muiro nawe Eure uhoro nitukuhete muiganu riu oya namba twaririe uria kiuria giothe ungienda kuria taito woria iho mugunda ni wigite wega ni muirigire ni mwikire gate everything it is standby it's set koguo we no utigetie kuyoera wikiro transfer ugaga ne ndekanya mukariganetie na set nona set yo muragweta nona ndeto icio ndigwo mukiaria cia konza ni riu ngoro ngurite mugunda nyitanite uguo na ndiwendagia na kwanza riu ni kumatisha na ndiwendagia ndio na anahegesha maige tukagura mugunda tugithi kurikiririo kanjira he mundu na twendie afadhali roho jira kana kunyitira thabari no ureke kire githe ndina kio guku ikare gigiakwa ona newe gira eure tunigwa kahone kaingira ari ningwenda wike wega we uratwirorera etia map gura buroti imwe tu no kuwe kinya wina uhoti wa kugura igiri tukaigwe wina wasiwasi igirira haha na ni ugaturirikana wahota kuona mieri 3 tutari tondu wahota ugira uguo ni buruthi ni ngukoro nyonete no reke nguire utiri wita Ngai ni utigaga kindu ta giki ukarega kugiria deposit uraciritie ndukuona mbeca ukona mbeca mbere ugaturia muga gutire kindu giatigarite kuu wamera mundu ithora tukiendaga ri tutingetunya mundu tukuhe tutingiota ngiria ngirisho 300 within 6 months ni ukorona na we wa cash wina mieri 3 wonokie 1,000 sure 0798 008 008 yone yakwa ya Mr. Maina ni 0720 203 721 that's good okay inbox tuterete tushire ugia tuguikirie video ya kundu guku tuguikiria ugia tuguikirie bica cia kundu guku tuguikiria ona ugia tuguikirie ki taito
O ikiria. No by the way ukiuga atiriri. No muruga broti cina ritungwire neguo. Ndumira tete ya broti yakwa nyone. No ngugutumira. Ndakurushia. Yes. Bye bye. God bless you. Jamani ha thimo-ini na umenye itigarite ni. Ndigukwa ni cigana. Itigarite nini. Bye bye.